itu ndikire irathi uru na riu ihinda riu ni ithiangu riu maundu mukinyanitie na hau makahwa oiga deputy president aroka twina mucemanio nake ajumbe aria othe makoragwo zone cia kahwa turacemania nake Friday kiroko tuerere haria twakinyitie riria twari Meru tariu ni tukoretwo na thina wa kindu gitagwo parchment ithe nyingi cioirie kahwa kuu uguo icio imwe ya mbere ni security icio ya keri riria kurahingũrirwo exchange riria maracokire matinahota kuona thogora wa kugura kahua riu ithuona tungĩũrio turenda thirikari ya mbe ige kĩgĩna ya mbegũ riria arĩmi aitũ kahua karia ke factory nigetha ũndũ wa mbere gatikaiywo na arĩmi makione mbeca tondu kau nĩ gathĩana gekuo muira reforms ici ingĩ cikĩkwo ũguo no nginya tukorwo tũgĩcaria kĩgĩna no point tukaraise na deputy president tucarie kĩgĩna kikirwo ni thirikari kigurire murimi kahua gaka kathie o tugikaga reforms citu tondu riu tugika reform tutiagirire kurugamia wira wa kahua atiriri ithe cia kahua ni tuire he maroni makoragwo kuo ndio kana ni mathirire tariu reke ngwire in fact na one of the issues turenda ku address ni gutuike ati andu aria mena mbeca cia arimi aitu no menderio kahua kindu kia mbere ni mambe marihe maruni maria tariu kwina kuu ndirarira kangiri ni tuikarite tukiaragia muno na chairman na tariu meroni rukoragwo rwa KPC rwa milioni 8 rwa mwaka wa 2007 2008 riu gakirigwo atiriri mbeca icio na kone itarona iriho interest murimi aragirire kurihwo mbeca cigana mundu utarakuriha ri ungicoka woe kahua gaku mutwarire ati uguo maundu mau mothe no nginya maiguithani na nikio turenda tutirenda tuike reforms tugacoka ningi gwika ringi ni tuike reforms tugutigirira uria tugire murimi witu ni ekuona mbia ni ona mbeca kindu kingi arimi mararira muno ni kindu giki twameragira guaranteed minimum return ati murimi atwara kahua kamenya akoo ni kahua ni igana ni riingira o kilo agako mahenia mo mahenagia aca iyo no nginya iri hanika tariu by the way ona DP aregete muno aroiga haku igana ria 50 riu ni maundu tondu ithuĩ turenda murimi witu minimum murimi amenya ikiro ya kahua ndikaga igana kwi mbura kwi riua kuhana tutikera ndora ni icukiaga ni abatire murimi ni agirire tondu kahua gaka kuringana riu uria tukoretwo tukiona na investigations iria tukoretwo nacio ungirora thoko ya nja kwaria maithuĩ murimi witu akoretwo kihinyiririo muno na ni uru na murimi atariho kahua kau kangia gutuo kambuni cingi ciothe ciguku iguru gutire magikorwo so ni murimi wagirire gukwa kirorwo na ritho riria ria thabi ati kanyamu gake ni karaingira muhuko Ndero thini wa gatheti ya People Day rekiratathi ga 14 ni toro kuri ithe bado ikoragwo na mathire maingi muno makiria na ukuraga ni ciatuikire ngombo ya andu aria mendagiria kahua toguo kugaga tondu nio mambaga kuyuka kumahe tukombo nigetha makamera riu tongia mukeme muri heroni nigetha oko muti kwenda kunyenderia kahua kazo tangiko turona mundu ugwitwo Njogo na Akika ni tondu rona ni arehete 6 ni aretha gwitikirio kambuni cia cukari ikorwo ikihererio thire wa 118 billion igana riko bilioni igana riko 18 kambuni cia cukari ikorwo igikiehererio na ndeto ino irarehetwo kuria thiini wa bunge ya bururi na ni kiganda ta gia kuria Nzoia, Chemiril, Miwani, Muhoroni na kia South Nyanza iria ciena no igwa ni turori hurigi 118 billion ndio kana undu toyo no ukinyanirio tondu tuigwa kwina serifandi ni yaikio tukaigwa gati kiki no kaigwa githiki na kirio na roni kazi tagirikiria maundu ma completely tuge twambaniria na Kenya Kwanza guthie na mbere iyo ni proposal iho na kadwa kahua tio magiko maria mbere kuithirwo maroni mao no thina maina kahua thina uria ukoretwo ho ni ati aguria kahua no makombagira murimi mbeca arimi a kahua no mamwendagiria fertilizer aguri na riu ni broker agakwe kinya ngunia ya gwikira kahua karia wa mutwarira guthondekere niyo rakwe riu murimi akoretwo anyititwo migwate na nikio maroni mamwe matangihota kweherio na ni wonaga riria twikire investigation tuonire mbeca iria andu aya mathie media kahua mathia makaiga mbeca account ciao murimi ndaneagwa kaneo mwisho wa mwaka maiga mbeca account cigathondeka interest nene muno
magathondeka mbeca nyingĩ mũno. Nake mũrĩmi ũyũ maigĩire mbeca account nĩ mamũkombeire mbeca maramũrĩhia interest, magathondeka mbeca nyingĩ mũno, marahũthĩra mbeca cia mũrĩmi marathũkũma maita merĩ kũmũkombera na kũmũigĩra mbia ciake. Rĩu mũrĩmi agagĩtigĩrwo nake, na nĩkĩo tũigaga cartel ĩno na nĩ steps ici cingĩeherio, twehererie broker, tondũ kwĩ broker wa kũgũra, kwĩ broker wa marketing na nĩ kambuni ĩmwe, kwĩ broker wa gũthĩa na nĩ kambuni ĩmwe, na gũtirĩ mũndũ ũtathondekaga mbeca among those three. Na kwĩ mũgũri na no kambuni ici ingĩ. Mũgũri nĩwe mwendia na nĩwe ũthimaga kinya quality, nĩwe wĩĩraga ĩno ngũgũrũ. Rĩu wona thĩna wa kahũa nĩ mũritũ mũno. Andũ acio kũmeheria ti ũndũ mũhũthũ, na nĩkĩo tũkoretwo tũkiuga andũ acio nĩ meherio, tũtigĩrwo mũrĩmi na mũgũri wa kahũa. Twatigĩrwo andũ acio erĩ, mbeca nĩ ikũingĩha. Rĩu nĩguo thirikari ĩngĩhota, na thirikari ndĩngĩhota kũingĩra kũrĩ ona andũ aya marĩ manyitĩte mĩgwate. Rĩu nĩ wonaga ithĩi cia kahũa rĩrĩa ciĩna ithurano, ũrigagwo gĩthurano gĩa factory nĩkĩ kĩngĩtũma gĩkorwo kĩna mbara nene ũguo. No nĩ tondũ andũ arĩa makontrolaga kuma na igũrũ nĩo makoragwo makĩmenya tũrenda gwĩkĩra ng'ania nĩgetha ithuĩ kahũa gaitũ tũmenye ũrĩa tũkwĩbanga. Na hau marebangĩra nĩho maraiyĩra mũrĩmi, nĩho maramũheneria quality grade ya kahũa kanyu, na inyuĩ mũtũre mũnenenaga. So what we want, ithuĩ tũrenda andũ aya nĩ meherio, na that has been consistent. Tũrenda andũ aya nĩ meherio, nĩ tũtigĩrwo mũgũri wa kahũa na mũrĩmi. Thirikari no ĩingĩrĩre gatagatĩ kũ facilitate. No tarĩ ithuĩ twaheirwo marũa Mũrang'a, wewe nĩ wĩ Mũrang'a, tũkĩgirio kũingĩra kũrĩa exchange tũtirĩ twenderia kahũa. Rĩu no nginya mwenderie kũrĩa mũgĩtũire mwendagĩria. No menye Mũrang'a ũrĩmi witũ mũno nĩ wa kahũa tu na macani. Yes. Koguo kahũa population nene, andũ aingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a madipendaga na kahũa na macani. Na nĩ werwo ndũgathiĩ kwendia kahũa karĩa mũrarĩma. You know, ũndũ ũyũ gũtake how long mheshimiwa, nĩ tondũ no menye rĩu nĩguo mwaka nĩ wathira, rĩmwe niĩ nĩ njiguaga thithi kidogo ndarora mahinda, tondũ rĩu tũngĩaga gũteng'ereria na mahinda nĩ atĩ tũkũrĩ na mĩaka 5 na mũrĩmi na mwĩhoko mũno, nĩ tondũ nĩ mwamwĩrĩire. Aca ĩyo ndĩgũikara. Ta rĩu ũngĩrora kahinda karĩa kahĩtũkĩte kuma rĩrĩa twarĩ na mũcemanio wa kahũa, rĩrĩa twarĩ na mũcemanio wa macani kũrĩa Kericho, nĩ kahinda kanini mũno. Na deputy president akoretwo ndaratigĩrĩria wĩra wa kahũa, wĩra wa macani, na nĩo akoerera iria. Tũrenda twathiĩ Friday twathiĩ tuona na mũcemanio ũcio nĩgetha tũtarĩrie kũringana na ũrĩa twandĩkire maũndũ marĩa twendaga mekĩke, harĩa tũkinyĩte. Wa kerĩ, ithuĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ gũthikĩrĩria mũrĩmi aratwĩra atĩa, tondũ ona mũngĩaga gũthikĩrĩria mũrĩmi no mũthondeke reforms arĩmi maremwo nĩcio. Ũguo no nginya na ithuĩ tũmere atĩrĩrĩ, arĩmi aitũ rĩ mahana ũũ, arĩmi aitũ rĩ mena kahũa kaiyũire factory, arĩmi aitũ rĩ nĩ tũrenda tũtigĩrĩre nĩ mona kanyamu, arĩmi aitũ rĩ maroiga bengi nana kũhana gũtari. Ta rĩu gwitũ nĩ ndĩrenda kwaria na bengi ya Cooperative Bank, tondũ mbeca icio ciakĩrithia ĩrĩa direct settlement system ĩrathiĩ cooperative. Kĩgumo gũtirĩ Cooperative Bank. Rĩu mũrĩmi wa Kĩgumo arauma kũu agathiĩ Mũrang'a, na nĩ andũ aingĩ akũrũ matirĩ kinya matingĩhota kũruta mbeca na thimũ, no ũthire Mũrang'a nĩkĩ? So kwĩna maũndũ maingĩ twagĩrĩirwo nĩ makĩrehe branch hakuhĩ. Yes, tũkĩrora. Thengio mũno Mũheci, na nĩ ndeto tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmĩrĩra na njĩra ya ũkuhĩ mũno makĩria, nĩ tondũ he maũndũ magĩũkaga na tũngĩaga gũkorwo tũgĩkĩmarora, nĩ kuga atĩ tũngĩaga kũmacũthĩrĩria na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire, mũrĩmi no agũtigwo na mbere na gũgĩthĩnĩka. Na hena kĩndũ tũragia ũhoro wĩgiĩ ũingĩ, nĩ tuga quantity, ũingĩ wa kahũa, nĩ tondũ kĩndũ gĩgwĩtwo kiro, na ngwĩhoka mũgĩtangĩkĩrwo na ũhoro wĩgiĩ maybe mathogora, ona ũhoro wĩgiĩ production. Nĩ production ĩgwĩte nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa mũrĩmi agire mbia nĩ aregire gwĩkĩra kahũa fertilizer, agĩthiĩ akĩhanda mĩrĩyo, akĩhanda kĩrĩa kĩngĩ. No nĩ tũmenyete ta rĩu fertilizer ĩno tũraheana, mũrĩmi angĩtĩkĩra gwĩkĩra kahũa gake, gũtarĩ ũndũ ũngĩ, o kĩhũa nĩ gĩkũruta kiro ingĩ ta iria kĩrutaga thaa ici. Ũguo production, na mũrĩmi rekei ndĩmwĩre Agĩkũyũ aitũ rĩrĩa mona kanyamu, rĩrĩa marĩmenya he mbia, ona ndũkanindi kũmwĩra ĩkĩre fertilizer. Aca, bata nĩ tũtigĩrĩre mũrĩmi nĩ ona kĩrĩa akĩagĩrĩire. Thengio mũno makĩria tũrathiĩ na mbere kwaranĩria Mheshimiwa wa kũrĩa Kĩgumo, Mheshimiwa Munyoro, na ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mheshimiwa wa Mũratha
kuma goko Kiambu kuria nakuo kwina makatero taru ngithikara thikana namba 12 na ici ndeto ici katero ndio tugwika kana thikana namba 12 turona governor wa Matangi araria uhoro wigie makatel mamai na aroiga atiriri ni arenda intervention ya kuria kundu gwitagwo Senate hari uhoro wigie gutangikira mathina mamai kana uhoro wigie kuhurana na makatels amai aria makoretwo magituma ndeto ya kurehe kambuni cia mai hamwe ikorwo ikirema aroiga atiriri ni akoretwo na igeria ria gukorwo agikirehe hamwe kambuni cia mai nigetha ikorwo ikihota kuruta wira hamwe na ni to merge 8 water utility farms nigetha ikorwo ikiruta wira uria kwagirire ta kuria mwena wa Limuru Karuri Gikuyu Githunguri icio ni kambuni imwe cia iria governor araria uhoro wacio na nitukoretwo tukiona mathina ma mai ni tondu thini wa county itiganite nginya kuria Murang'a kuona gugitithimbũranwo muno ni tondu wa urugamiriri wa mai guku nakuo ni kumwe gwa kuria mbeca ikireire no mbere neneri ndage tuigua murotha kuga karibu sana mweshi asante matuko maingi matuko ni mega je mwirori ugitwira Kiambu atiga kuhana atia ni ndi mwega rucini ruru toguo ndeto jitagwo Ann wa Muratha murugamiriri mutumia wa county ya Kiambu na Kiambu ni kwega kuwiragwo rutagwo mwiruti koguo niguo kurathie na mbere urakirutwo mwiruti ukiri na siasa nyingi na ndeto nyingi but twikuo na nitugutindikana nakuo yes Kiambu anga maundu matire mathira na thita meguthiraga matia thitimurano cio Uteti Kiambu ni torona tha ici no ciakiriria gwakiri urugari wa Uteti Kiambu wi iguru muno muno iguru tuwe wa andu na ketuge kwina kamwaki karagethegea na ti kamwaki kanini ni mwaki munene riu ni ndirakiuga ni cikiumburane na ni utongoria urokanirira ni utongoria guo mwene urathii ukaniriire uguo ukaga kaharmony kana kacira kega kaurutithania wa wira gatagati ka andu aria mathuritwo riu ngugiciria uhoro ucio kakihana naguo ni urarituha gukagia na thigithigi gatagati ka atongoria both in the National Assembly na county riu guciria stability ya Kiambu miena-ini ya county nirairagwo ni wanting kaundu kau kiragwo wanting nirenda panel beating kaundu kanini au gavana Kiambu thini wa miaka 10 ni ana tondu kwari na kabogo gugiuka Waititu gugiuka Nyoro riu ni twina wa Matangi tukoretwo nana ni ana ithu Murang'a ndeturi no riu ni wake Kiambu ni tu ya kana no wega ndui Kiambu ri na tutikuithitie ta Nyeri ni gukuithia Nyeri ni gukuithia ithuĩ ni kumburithia no wega tondu for the sake of Kiambu people maybe andu no mende gukorwo kwina harmony urari uhoro wa na nigetha mirutira wira ikorwo igikinyanira gutigatuike Kiambu kwina abu ngwisi ari toruga ngari turicenjia ya Kiambu kwina abu aba sikumende mo ira wathani murona maundu makoretwo maikarite atia tutire kaharmony nyende kwari uhoro wa ma tutikoretwo na kaharmony kega kamuritaniririe wa wira na no Kiambu ni county very sensitive tondu ni county ni bedroom ya Nairobi koguo ni county cosmopolitan ni county no ndu mona gukorwo wi Nairobi wi Kiambu riu koguo ni county yagirwo gukorwo ikirutithanio wira na njira ria yagirire number 1 ni county imwe ya iria ndongu muno thiini wa Kenya koguo ingigia na kaharmony negie na kaundu karathie wega ni county imwe ya iria cingikorwo ci stabilized na nita tukuingira uguo twaingira uguo ni na UDA ni twari na very high hopes ati rita riri ni ithui tukorwo twikuona ni we are on top of the game na somehow mwaka wathira turekora ningi riu tutiri hamwe
riu ningigeretie guikara hau ta maitu wa kaunti ngagikara hau bururi-ini nyambe njurie niki kiroranio giki tutangibanga riu ngakiro we ni gukira gukira Ora maundu metare. Ngakiuga atiriri kira kei maitu aikare maitu nigetha aria mekumbũrithio ri makione gwa kũrĩra. Hena kĩo akaundu andũ moigaga atĩrĩrĩ hĩndĩ tũgũka kwaria ũhoro wa bũrũri ũkaigua andũ moiga atĩrĩrĩ Ruto ri ũrĩa aranĩirwo bũrũri mwaka ona ti mũthiru kaĩ mũtangĩre karute wĩra na rĩngĩ tondũ maybe ndĩtimbũrano mũno ironeka ta irauma kwĩ governor na ambunge rĩ kana leaders arĩa me National Assembly rĩ kaĩ andũ matangĩre kwamba marute wĩra. Reke njuge rita rĩrĩ ningĩaria kuma kuona gwakwa rĩ andũ nĩ makoretwo na kĩndũ gĩtagwo political goodwill. Mũingĩ rĩ onako gũtiagĩte tũthũkia tondũ gũkĩrĩ tũthũkia tũingĩ no andũ nĩ marehire kaũndũ kau ka wait and see mone ũrĩa kũrathiĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ngoretwo ndĩ confident naguo nĩ atĩ president witũ ena goodwill mũno na bũrũri ũyũ na nĩ willing mũno kũ deliver by 27. Koguo one of maundu mamwe maramurakaria ni ta macio makuigua atiriri ati riu Kiambu muikarire kurwa ni arauga muikare thi mudelive uria twarikanirire tondu akoretwo akiririkania andu muririkane maundu mara mothe twirire andu twaga kuhingia by 27 macio nimo magatuinukia ni eriga gutwira muthenya ungi 27 niwe ndaenda wika campaign akenda kwira andu uria ndamwirire ni muona niguo twahingia andu matuhe kura ingi riu agakiuga angikorwo ni ukurugama njira-ini yake ya gugakinyia uguo arenda gukinyia mutingitwarana na njira njega no riu ithuĩ ni turikinyaga handu ndiramenya rurĩrĩ rũrũ rwitũ ni turabatara kwĩta kamucemanio turabatara in fact to Kiambu ni turabatara rurĩrĩ rũrũ rwitũ twĩte kamucemanio tondu politically tutitwakao twi divided ura twi divided tugicoka tugithurana na ithurano igithira tuturaga wewe Azimio wewe UDA wewe Gawedu andu arĩa angĩ nĩ mamuvire on ni ndio twafixĩkĩire haha tukirugama ukaigua andu arĩa angĩ nĩ marehire andu on board nĩ guthi marathiĩ nĩ mawĩra mararuta nĩ mathongire no ithuĩ bado tũrĩ ona kaũndũ kau akawekire number 1 tũrabatara twĩte kamucemanio na tondu ndinyonete kwina ungano muingi muno urathi na mbere na magongona maingi ndirona maretanwo mathuria kiama meroreire riu guthi kubanga kuria irua riri marabanga ria mweri wa 11 ngoretwo ngere na athuri acio kiama ngamera riu tiga ikwari uhoro wa dini tondu dini ni twathomire aria uhoro wa political goodwill ya bũrũri uyu mwaririe ruriri ruru nigetha mumere atiriri riu haria turi ti haria turaturaga riu turi andu divided completely na riu inyu ni nyumagio ndu gutuhe direction mwarie na andu othe ona marie na president former Uhuru wa Kenyatta ona akiaririo erwa atiriri riu ni twaumire na kuu maundu macio ni twatiganie namo riu turi na guku turathi na guku riu ni twageire rakingpini ungi ukari tuthie tundu tau makiriete harmony riu koguo ni ndiraigua atiriri ta ruriri still ona tukibanga na kubangũrania maundu politically ni turabatara kwĩta kamucemanio twĩyũrie kuria turathie ta ruriri. Yes. Thank you muno makiria na ni ndeto icio na utika atiri mwacio munyoro mwacio muratha aroiga ati president Ruto augire ati ndarenda campaign 2027 na rumuruga ati no campaign yari te no arathi gari ai reke ngwire ati no areka campaign gutire campaign yareka ungiaga guthie ground ire ya guthurire andu acio matigacoka guthura ringi na gukorwo ta riu ni arokite Mount Kenya ndarokite gwika campaign kone wathikiririe speech yake tarĩa twaricaga na eraga andu first of all kiugo gĩake kĩa mbere ikoragwo gĩa gũcokia ngatho tondu ni aheirwo kura agacoka akamatarĩria thirikari ĩno kwĩ maũndũ ĩkĩte ta rĩu ũngĩthiĩ kĩndũ ta Hustler Fund wĩyũrie nĩ andũ aigana na wamũratha no akwĩre kũndũ ta Nyĩrĩ moete mirioni hakuhĩ birioni 1 na maroya makĩrĩhaga na nĩo matongoretie macoketwo nĩ Kiambu then Murang'a mbeca iria tũrĩa mirioni 800 kũrĩ andũ moete na magakonjorithia nacio na makari hayo nĩ Hustler Fund warora kĩndũ ta fertilizer nĩ tũrandi rĩu nĩ 2,500 nĩ ũnyitĩrĩire mũrĩmi kwaria manauge kwĩ maũndũ matekĩtwo rĩu kwĩ maũndũ maingĩ mekĩtwo no kĩrĩa kĩraovaca andũ maũndũ macio rĩ tondũ andũ hingo ciothe makoragwo ta rĩu tũrari ũhoro ona ũngĩrora magathĩti no ũhoro wa ndereti cia
coalition Azimio K maundu maingi ni point area ingiregana na wa muratha nayo niyo ya kuga tuli divided tutikoragwo tuli agayukanu ni andu amwe meherire nikio bonire twathurana 90 something % ya gikuyu mari mwena wa UDA no na riu ngithie tariu mori uhoro wa handshake tondu ni turakimuria ni ukuigwa uria megukwira agikuyu makoragwo moe gacira karia magereire ni mundu uria ingienda accept ruto ni atuikire president ni mugathe Uhuru Kenyatta etikire ni atuikire president niwe riu na atigane na ki na maundu maingi tondu riu thina ukoretwo we niwe chairman wa Azimio riu thirikari marathi ku negotiate na Azimio hau harathi atia mungiko mwe kiondo kimwe atia giko we mwena uria na inyuĩ mwe mwena ũyũ ũngĩ so I would ask niĩ korwo nĩ njũrio no thirikari-inĩ nĩ thirikari-inĩ mũgĩkũya thirikari-inĩ ndakĩrĩ thirikari-inĩ ĩkũ ĩkamuga thirikari ĩno nĩ yama nĩ yama 60% ya thirikari ĩno nĩ ya Gĩkũyũ kĩna uge thirikari-inĩ tondu rĩu roiga DP witũ ndarĩ kaũndũ angĩkĩra thirikari DP reke ngwĩre atĩrĩrĩ Maina uge nĩkĩ ndĩrenda gũtarĩria Maina uge wa mbere uge wambagĩrĩria gwĩ executive kwĩ parliament kwĩ judiciary executive twĩna president William Ruto deputy president Rigathi wa Gachagua bunge majority leader gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kĩa Kimani wa Ichung'wa committee ĩrĩa strong mũno ĩrĩa ĩgayaga keki nũ ũtongoretie nĩ mũndũ waku nĩ wa kĩharũ nĩwe wĩ treasury mũngĩcoka mũtwĩre atĩa tũtirĩ na uge nĩwe wĩ kwa maĩ mũngĩrora thirikari na ministry na maũndũ marĩa ithuĩ tũikarĩire rĩ gũtirĩ ũndũ tũngiuga atĩ ithuĩ tũtirĩ thirikari-inĩ tũngĩkorwo tũkĩhenania mũthenya barigici tondũ ta rĩu kĩndũ ta budget in fact not even budget tondu ni ndĩ finance na chair witũ nĩ Kimani KK wa Moro ũguo andũ arĩa maragĩra mbeca andũ arĩa maroka kũgaya mbeca nĩ ithuĩ tũnetwo wĩra ũcio na twaneo wĩra ũcio rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria ndĩndĩ akĩgaya mbeca na ndigũkĩaria ndigĩre hau tondu rĩrĩ mũhetwo wĩra ũcio nĩkĩ tondu nĩ mwarehire thirikari na mũgĩikara thĩ mũgĩthondeka thirikari inyuĩ nĩ inyuĩ moigaga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrenda thirikari no na ithuĩ twakĩingĩra thirikari-inĩ hana hegũthiũ hana hegũthiũ noguo nĩguo kũrĩ naguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tigai kũrora politics siasa rorai thirikari tondu rĩu nĩ wĩra tũrĩ mũmenye itĩ iria ciothe tũikarĩire maũndũ ta treasury by the way yothe ĩkoragwo ĩnyitĩrĩirwo nĩ Agĩkũyũ treasury yothe na nĩo andũ arĩa megiĩ kĩgĩna na ithuĩ tũrĩ andũ a biacara ithuĩ tũrĩ andũ a mbeca nĩ haha hangĩ tũngĩigua twĩ comfortable tiga hau na haha hangĩ ha maĩ tondu ithuĩ na ithuĩ rĩ no turenda maĩ wathiĩ thitima rĩ githĩ Alex tiwe PS kai tũngĩkiuga tũngĩkĩnegana Maina tuge atĩa ndĩ ho mũratha kwĩ hĩndĩ mheshimiwa reka kuga deputy president nĩ etha senator maito mana ngwĩciria tarĩu ningĩ hũrĩrwo thimũ nĩ mũnene nyambagia kũinena guoria kai kwĩna thĩna ndĩ expect mũndũ angĩhũrĩrwo thimũ nĩ deputy president kana nĩ president ona nĩ kwamba gũtiga tũmaũndũ tũrĩa ũreka reke ngwĩre Maina no ta rĩu thimũ ĩno ya wa mũratha ĩcaire ĩno yakwa nĩ silent rĩrĩa deputy president araugire ũhoro wa ahũragĩra Cheruiyot majority wa senate kaingĩ Maina wĩra ũrĩa ithuĩ tũrutaga na twĩtĩkĩre ũkoragwo ta rĩu ndakwĩra ira ndatinda na andũ a Gĩthii ũguo ndũrĩ hingo ũngĩikara thimũ ĩno ndĩtigaga kũrĩra thimũ citũ ikoragwo ũguo no ũngĩiga haha ndagĩka ithano ũcoke ũkore nĩ ũkũhũrĩirwo no ũrĩhũra but ndũngiuga gũkũ atĩ ndwoire thimũ nĩ atĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũrairwo we wa mũratha nĩ thimũ cigana we nĩ thimũ cigana ũhũrĩirwo na nduoĩ ona ũhũrĩirwo nĩ mũnene ũgatũmĩrwo message ũkerwo mũnene nĩ aragũcaria tondu thimũ yaku ĩ silent rĩngĩ ya wa mũratha ĩ kĩbeti-inĩ rĩngĩ yakwa ĩ igoti-inĩ na ndiramenya tondu thimũ ĩno no ũngĩingĩra mbunge ĩkĩrĩraga rĩ ona nĩ tũngĩgakĩiguithania mbunge kwaria ma githĩ tũgũtũraga kũrĩa ringtone ikĩrĩraga mbunge so ũhoro wa thimũ but kĩrĩa twagĩrĩire kũrora nĩ ũrĩa ithuĩ tũrebanga maũndũ marĩa ithuĩ tũrenda rĩ maratwarithio atĩa na hau noho tũngĩmenyera kana twĩ thirikari-inĩ kana tũtirĩ kĩ thirikari-inĩ na gũtirĩ ũndũ ithuĩ tugĩte tũgaitha tũrenda ta rĩu tũngĩtwara agenda ĩno ya kahũa na macani tuone ndĩrarorwo wega nĩ tũkwambia kwĩyũria ciũria twathiĩ kwaria ũhoro wa iria tuone naguo ndũrarorwo wega twĩyũrie ciũria tondũ rĩu maũndũ mau nĩ ithuĩ mangĩteithia ĩwaricaga na mheshimiwa ndarĩ kuo atĩ mwĩrĩirwo njigue tondũ
Jigue kä niä kä ndå kä rä a njiguaga nogetio nä bå rå ri å yå nä tondå in fact niä ndä raingä rire thirikari-inä ndä ramaka må no nä kå rora ndeto iria iheanagwo iria kå rä a uma ta rä u niä ngoya example niä ndä kamä ya education twä rä ga gå thiä må cemanio harä a Hilton tå karia å horo wa basarä I mean help tå kauga atä rä rä må cemanio-inä å cio help rä ikoretwo ikiheanwo a blanket mundu wothe waingira university ni ara qualify ku apply for help tukiuga atiriri help ni heagwo mwana uri ubataire tucoka tukiuga atiriri bururi tondu wi cartels nyingi muno ri kurai na cartels ingi cia private students in private universities makiheo the same help iyo igathi nginya private institutions no tukiuga atiriri ciana iria ci private university thomithagio na help ri ireki iria itigarite no kuma riu guthie na mbere gutire help iri hwaragwo private universities na cio ciana ici ciaingira cukuru cia thirikari ri nao mari heagwo kuringana na thina to muhaka heo help ukanange tu ati uheo na muciari ni arite cukuru just because we thini wa university ni ngiingira nyumba gwakwa ndakorire news ikiuga thirikari ni askrabu help na ciana ciatuika itigocoka guthomithio ni thirikari maundu macio matumite ngorwo ngimaka ngiuria atiriri yani kumisiripotagwo ndeto waigua ni nyuma kamete iyo ni hindi ndoima ndakinya nyumba ndakorire a completely different story riu ni ndeto iria njigua ikiheanwo cia Sagana ni njiguaga ndauma Sagana ningi ndokire ngikora atiriri ati anga twiro tutikae kwaria ati ona anga tutikae kuanga ati mani ndemeigwe na ndirenda gwikwira mucemanio uria twaingirire Sagana tondu twaingirire andu ari othe athure thiini wa kirima na ma PS na ma CS maria mari akirima na ma chairman nui mucemanio uria wetagwo in house nie ingikwira maundu maria president atwirire ithui andu akirima ndi mbere ya Ngai atwirire maundu maria matukoni agitwereka indi mwire project iria cianjitio ni president Uhuru wona mwaga kuringia mukarumio kiri ni muingi wa kirima giki no mwaka murikie projects icio tugigithie twaritie maundu maria matukoni ithui agigitwira maria we ahaririirie ni undu wa kirima tondu uga atiriri okay ni ndamurora nyona atiriri president ndamurora nyona atiriri ni kuri maundu maingi muno eritwo na igirirwo ni anga ni muici yangekaga angona ndagatongoria bururi and I think in him nenda kumuonia atiriri that was not me nenda ku prove ni reke ndimwire ndiu tondu tigai ku define let me define myself nigetha ndimwire ndiu agitariria mutaratara uria enaguo okundu andu aria matari maundu endaga mambiriirie matahingitie na ngukwira maundu maria metagwo in house ta governor witu ni matindikanire muno nundu wa maundu maria marikanirite matari mahingu iguru ria andu a Kiambu na agiuga atiriri umenye andu acio a Kiambu mahaire kura nyingi gukira Uasin Gishu no muhaka udelive riu kaundu ta kau agacoka akaingira mwena uyu ungi akaingira Murang'a inyue na mundu uyu bururi wi haha moko-ini kundu kuria wi Murang'a uyu na ndui anyitete uguo akaingira Murang'a akoyana na kang'ata magatwarana agakimwira hana tuhingie akoya kuria kungi tuhingie ndeto ndinira image akogwe kindu augire uguo ri akohe andu amwirire icio kimiri ndeto iria twirire kimia twirire atiriri ni ngiuga rero icio nicio ciari in house tucio gutinde mugicokaniria na andu aya bafu agutinda guku magitunina hinyari tiganai nao we have an agenda to deliver na agenda ya uri ni gutweheria kuguo mwatinda mugicokaniria na uri ni time mura waste mukimaheaga rumu ya kumudiri kuguo akohe kindu twerirwo icio kimi ni ciati tiganai na andu aya tinda mwicokaniria nao you just wasting time just be busy doing your own things, be focused leke o maragie tondu riu wira wao tha ici ni kwaria we are on delivery no ni njigua media agamukiria na ni mani twarije musere vaina no undu mwega ni ndaigua undu mwega moigwiro umire Sagana tiga kuria musere na nyama ati na tukirwo na muikaraga mukimenyaga o maina ithuĩ tuthuritwo turi atongoria
aria maramenya cioneki iria mari nacio cia andu ao ni ndari na kioneki na ndina kioneki kia utongoria wakwa wa kaunti ya Kiambu the same with Munyoro na andu akigumo mugatiga hindi ciothe gwiciria atiriri ati marerirwo turerirwo ithuĩ ati undu if anything President William kiri atwiraga no ati kwanza ni aturirikanagia cerai muno akorwo ni kuracerwo cerai biũ no menye ground wona waga gucoka kuu ni ndiri mundu ngoka kwendia ugacoka kuonderia wĩra waku Maina, you know, ona ni tarigu horo ucio wa Sagana ndaũthikĩrĩirie niona nĩ gũtheka ndathekire na ngĩona ngĩthoma ngathĩti ngĩona kinya magĩkuti ũrĩa tũra ni ndaririkana ndĩrarĩ mũcemanio ũcio rĩ ũkarigwo mũno kĩrĩa kĩngĩtũma andũ makorwo makĩmisreport actually ũndũ ũrĩa twaririe ithuĩ na ũndũ ũrĩa warehete thĩna nĩ ũyũ wa one man one shilling no mũtia wari nĩ waririo he mũndũ wa ũreizire no he kĩndũ ithuĩ tũkoretwo tũgĩka mathabu na weka analysis ya nyamũ ĩyo he handũ ĩngĩtũhĩngĩca hanini na nĩ ngũgũtarĩria ofĩa maũndũ marĩa ithuĩ twa-discussaga kũu na president nĩ maũndũ marĩa ithuĩ matũkoniĩ issues iria twarĩicaga nĩ issues iria ciatũkoniĩ tarĩu ona wa mũratha nĩ agweta kinya ithuĩ tũkĩrwo twĩ handũ tũrahĩngĩca tondũ he project arenda gwĩka na tũracaragia mũgũnda nĩ ũrarikana tũkoretwo tũgetha mũgũnda ũyũ wa Del Monte na twendaga ũrĩa waheirwo county ũkorwo gĩka atĩa na process ĩyo nĩ ĩtĩkĩte so long na mũnene nĩ ararigwo atĩrĩrĩ ingĩkorwo ndirĩ ndĩrambĩrĩria project ĩno Mũrang'a rĩ thiĩ ngamĩambia handũ hangĩ rĩ andũ mariugaga atĩa na nĩ ithuĩ twamũhete kura iria nyingĩ rĩu mũkonekana inyuĩ nĩ mũreka atĩa nĩ mũrarũ tondũ focus yake na mũngĩikara thĩ nake mwarie focus yake nĩ ciĩranĩro iria eranĩire ekiugo atũririe kaingĩ korwo ndĩ mũkĩigua atĩa niĩ njuke thondeke maũndũ marĩa mothe magatũma ngue 2027 nĩ wonaga ta president witũ mwena ũcio wa kũrita ũguo rĩ project iria ciothe athondekete na kinya tũgĩthondeka nyamũ ici cirarĩ finance bill na kĩrĩ president arorete ciĩranĩro na gĩthurano na ndarĩ na gĩthurano gĩake gĩkaritũha arenda maũndũ marĩa ũkwekeirie andũ magakorwo makĩmwendia kũrĩ andũ na ithuĩ taguo so issue ya reason wa mũrathe na niĩ nĩ njĩraga andũ kaingĩ ti tũri mũndũ ithuĩ twagĩtagwo tũgege nĩ gũkorwo twĩ mwena wa UDA ona rĩu tũtirĩ twatiga gwĩtwo ona ũngĩrora social media nĩ ũkuona andũ arĩa marĩ na kũrĩa arĩa bloggers no maugaga twĩtagwo tũgege first kũu nĩ kũnyarara andũ na tũkĩnyararwo manyararĩte president makĩria na rũnyararo rũu rũtirĩ rwathira na nĩ kuga atĩrĩrĩ o metĩkĩtie atĩrĩrĩ o makoragwo me kĩrathi kĩmwe igũrũ witũ na rĩu gũtwĩra ũguo nĩ kwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa ithuĩ tũrarorerera arĩa matũhete itĩ ici rĩ nao matikĩrĩ aritũ mũno rĩu ti gũkiuga ithuĩ tũrĩ tũrimũ one ogĩ no twathurirwo tondũ andũ nĩ matuĩte itua ithuĩ tũkũrora mwena ũyũ na haha nĩho tũrona ithuĩ tũngĩteithĩkĩra na nĩkĩo kũraria ũhoro na ngagũcokerera rĩngĩ ũhoro wa handshake andũ aitũ maroria atĩrĩrĩ tũngĩkorwo tweherire na kũrĩa kwendĩ tũkũigua tũkĩhinyĩrĩrio rĩ ningĩ mũndũ ũrĩa watũhinyagĩrĩria tume thutha oke ningĩ gũkũ rĩ tũkũrĩra kũ tũrĩrwo hau ha mĩario no tũgĩkuo deputy president mũthenya wa ira ararĩ kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ na nĩ araririe mũno ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na arona aramĩagithia kĩene completely nĩ arakorirwo akiuga Raila nĩ anairwo kĩrĩa neagwo kũrĩa Mombasa already nĩguo deputy president araugire na arauga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩraumana na mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka Raila Odinga timu yake na gatagatĩ ga timu ya thirikari na ndarora haha ningĩ ngona ũhoro wĩgiĩ mĩhaka nĩ ũmwe wa agenda iria iratuĩka ikũrehe thĩna mũno thĩinĩ wa mĩario ĩno Raila Odinga akĩenda ũhoro wĩgiĩ boundary review ũkorwo ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa mĩario ĩno karĩ maĩ marahũrwo na ndĩrĩ haha kana nĩ atĩa na mĩario deputy president ũkorwo akĩoneka kĩng'ang'a-inĩ akiuga ĩno mĩario gũtirĩ handũ ĩrathiĩ rĩu we ingĩkũria we wĩ Mũkenya na nĩ ũrĩ meciria maku na program ĩrĩa wĩkaga ũhũraga ũteti mĩario ĩyo wamĩthikĩrĩria kuma harĩa kwanjirie kwario rĩ andũ aya nĩkĩ makorwo makĩenda nothing hatirĩ kĩndũ makorwo makĩenda tondũ mũthĩ maroiga ũũ rũciũ makoiga ũũ mũthenya ũngĩ makoiga ũũ andũ aya kĩrĩa maracaria nĩ political mileage ta rĩu ũngĩũria na meciria maku raitiri nĩkĩ in common kĩrĩ Mwangi wa Iria na Raila there is nothing
Mwangi wa Iria is trying to remain relevant na ni arona hatiri handu hangi angitwikira relevant to mundu uyu ni igwikaga njia gukururania akururagia na ruyu uguo athiete uguo ri riu Mwangi akona ingicerera na ruyu ruru na njugio na kurerwo ri what do they have in common ungirora niki hau ungienda kwiuria wiuria atiriri mutumia ta Martha Wangari wa Karua is a very smart lady mundu ithuĩ twiroreire turi airitu anini as a iron lady umuthi uyu ati Martha ararugama akaria ugatigwo mwiroreire ukauga atiriri haiya this is the same mother tuonete 2007 no riu ri ni ararora akona atiriri kumo haria hakibaki he mistake ya mekire na ndari hota gwi correct riu okite uguo aretha andu ayo othe macuhirire baba ungimana rais hatiri mundu wina agenda ya bururi uyu it's just a political survivor kwanja agikuyu hatiri kindu marenda kwi baba mari arata baba muthenya uriku kiria maretha ni relevance mati maiguike gutiri kindu marona ugora mundu ta Mwangi wa Iria ona akibangaga uria kuga tondu arenda kuhenania nigetha survive agikuyu matithia handu hatari deal riu andu aya ri marageria kuona ati tukuona ki twarumira muthuri uyu tondu andu mamurumagira makona kindu ri tukuona ki kuguo ri ni gucora marathi magacorera micoro hau so essentially ni ndo njuge o uguo riu ri president ndangiuga uguo tondu no mandate andu acio na marute wira ucio na niwe mutongoria wa bururi no riu ithuĩ twĩra gũkũ ni ũngĩnjũria meciria makwa ta mũndũ ri mĩcemanio ĩyo na mũcemanio ũcio na maũndũ macio mothe marorio ri is a waste of time resources and everything no nĩgetha watho ũrũmĩrĩrwo ri na ũrĩa kũrerwo ri nĩ morio no ũngĩikara thĩ ũmorie ri initially maragia ũhoro wa cost of living makoiga ati anga save hingurwo ndiwe marenda hingurwo no na ABC gutituraga ni maire Kĩenyu maiyete Kĩenyu kira giguthike maiyere ithurano nake Ngai umwitaga u Ngai akimamurika maiyete ciothe mera nginya media house na magathi makamibanga media house iyo ri kumabangira ABC gutituraga ni yathire sava maregwa mahingũrĩrwo no riu ri marawira ignorance ya muingi makua mob psychology makui andu mamahenie utoro ni uritu na ithuĩ ri we were on top of the game kana muthamaki twari on top of the game akira andu cost of living ni ndirakuo ni thaburia irakuo ni andu gucoka migunda makarime Ngai nake ri araheana kira twitagwo bumper harvest riu andu ni kugetha maragetha riu ri ara makuire thaburia ri ni mathi makue thaburia mathi mekire kiria megwikira kana moke riu tumenderie mbembe tondu twina cio magure mathi makari kuguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ũkora mũingĩ mũno wa andũ arĩa marenda kwĩguna personally na niĩ ngwĩre andũ acio othe marũmĩrĩire Raila mũthuri ũcio ndina ndĩramũiguĩrĩra tha korwo nĩ niĩ waingĩmĩra kwendeni kabisa tondũ ati kĩndũ marenda andũ aya nĩ opportunity ya kũremain relevant Maina reke ngwĩre na tarĩu ũhoro wa boundary review rĩ ũkoragwo katiba-inĩ na nĩ ũndũ wĩkagwo nĩ IEBC ũguo IEBC nĩyo ĩna mandate na ngurie tondu na wa muratha ni arakuria ri tariu boundary review wa Iria na Kioni marenda atia memwe no mwe na Raila kana marenda atia agiko ni ithuĩ marakiarĩrĩria na tutiragwetwo boundary-inĩ icio mararia riu ri mungĩkorwo mũgĩcira na mũndũ atia mũgĩthiĩ gũtindĩka agenda yake na inyuĩ maũndũ manyu matirarĩrĩrio hau uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hingo ciothe kwagĩa kaũndũ twambĩrĩirie na cost of living tũgĩũka maũndũ mangĩ gũgĩtuĩkanga mũtu rĩu ningĩ rĩrĩa kũraurire rĩu ningĩ kwĩ maũndũ mangĩ tondũ nĩ maramenya rĩu kwĩna Ngai nĩ atũhete kĩmera tũkagetha wega rĩu magũtũra macenjagia but ithuĩ nĩ tũĩ ultimately kĩrĩa Raila acaragia na agĩcarĩtie kuma 1997 na kĩonaga na njĩra ĩrĩkũ ageraga gacĩra kau na gatirĩ gacenjia nĩ ĩrĩa tugaga na gĩthũngũ a well trodden path gacĩra kau Raila gatũire akagerete agakaranga agakinya harĩa arathiĩ na akinya harĩa arathiĩ kinya Kalonzo kinya gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka kũmenya kũrĩa agereire ningĩ mũkonana rĩngĩ gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ Kalonzo akiuga matikũrũgama na Raila agacoka makarũgama na Raila kana tũtigwo tũronire na nĩ tuonete ũguo rĩ o marateithia baba agenda yake na nĩ wega iko baba hau niho akĩonagĩra ũteithio wake rĩ ndio nawe harĩa ũkĩonaga mũcara nĩho ũrokaga kuguo ĩno no njĩra ya gũteithia andũ matithaha bũrũri ũhorere gũtirĩ basically gũtirĩ mĩario in short kwĩna mĩario no maũndũ mĩario ũngĩũrio rĩ agenda tũrenda mĩario ĩyo rĩ nĩkĩ gũ achieve nĩha twathiĩ twaria maumĩrĩra rĩ nĩkĩ
nä twera ira CS kana nä twera ira kana nä Kalonzo tå må tware mä ario nä kä tondå rä u mwarehe agenda å må thä må koiga hihi tå renda kwarä å horo wa boundaries rå cio nä må renda kwaria å horo wa cost of living rå cio nä må renda å horo wa two-third gender ä o nao nä maraugä te å ndå ithuä tå discuss te mbunge na å kario nä speaker wa National Assembly na speaker wa Senate na ndä tå tigae kå garå ra å rä a maå ndå magä rä ire twä gatiba Kenya na kwä å ndå å rä a maå ndå magä rä ire gwä kwo so reke ithuä tå tirä na tå mä ario tå rahå ra no ithuä no kuga tå rauga atä rä rä ona korwo nä tuorä tio rä mä ario na ndä agire gå korwo ho in the first place yeah koguo tirä kä no må kå nengerana kä a maå ndå marä a må kwenda marorwo maybe thä inä wa kamä ino to kwä na agenda cirä irakenengerana ithuä agenda citå rä gå tirä andå moä ta Cecily Mbarie na Kimani wa Icũng'wa tondå mä camanio itå tå koretwo na nä o matongoretie delegation itå nä moä maå ndå marä a ithuä twendaga na nä moä harä a ithuä tå renda gå thiä na no nginya makeria rä matwarä rä rie na ithuä twä na mwä hoko må nene må no na Kimani wa Icũng'wa na Cecily ndigwä ciria nä tå ngä aheirwo andå erä ega agå twarä rä ria gå kä ra acio må tiratiga må tikaiyå maiyå thä inä wa ndeto no tå kiugaga gå tirä kä ndå tondå tarä u agä korwo Raila nä macemanirie ndå nä athuri erä aha ndeirä nä cio no mamå rä kä two nä må ndå wä two William Ruto president na må tongoria wa Azimio Raila Odinga må tiratigira må tikaiyä tå tikorä rä haha ta rå rä rä haha å guo tå iyå maiyå igue Raila rä nä athire na kä enyå kä rä aragä thiaga nakio må gä kå yå nake agå tigwo nakio tå kiuga twä thirikari no menye icio nä cio ndeto iria mwendete ndeto icio må riganagä rwo atä rä rä tå thurä two tå represent andå aitå nä kä gä tå maga mwä cirie tå tirä ogä atä no tå ikare hau tuone tå gä coti chinjwo kaä ithuä rå cio tå kera ciana citå atä ao nä ithuä tå kä rä na ciana na twä na rå cio rwitå na twä na tå cåcå twitå tå rä a tå goka ona arä a tå tagä te nä twä na cåcå twitå nä kä gä tå ma mwä cirie ithuä no tå ikare hau tweterere rå rä rä rå thå kio rå cirä rwa å ru rå thire na tå gathira tå karora tå keyå ria atä rä rä nä kä gä tå maga mwä cirie atä ithuä tå tireciria å horo wa rå cio rwitå na ithuä tå gakorwo tå kä menya harä a tå rathiä na nä kä tå rona tarä u thaa ici rä tarä u ithuä thaa ici å ngä tå ria rä niä hakwa tarä u å ngä njå ria rä niä hakwa tarä u å ngä njå ria niä hakwa mawoni makwa matarä ma kä ama ndiä ma må nyoro ndä marä kå mawoni makwa matarä ma kä ama akorwo he hä ndä må gä kå yå ena må gambo wa kwaria thirikari-inä nä rä u ä mwena å cio å ngä rä u tå ranagie nä kä tå rona gå kä ra rä rä a tarä u rä rä a tå ratå rä te nayo rä tå rakiragio atä rä rä kirai inyuä mwena president twarä na ma PS maigana na ma CS maigana nä cä rä kå twarä nayo thaa ici tå nengeretwo thitima nä ithuä twä nayo barabara PS nä ithuä twä nake yani andå aitå manengeretwo twä bange tå tigä tå kå u twä bange rä u nä kä o ndä roria atä rä rä who are we trying to blame tuonetio atä rä rä mwä bange ikå no tondå wa mentality ĩno ĩiyå rä tio social media tå gege wä ra wanyu nä kå ruma atongoria kwa rä u ngä rora atongoria ana gå kå western tå tindaga nao gå kå a mwecimu akaruma marakwä ra me mbunge rä a kau rä a kana rä angä merä a kau rä a gatano consistency ya kå rå mä rä ria maå ndå makwao tondå they believe in their leaders no gå kå gwitå rä nä muoya atongoria må coke tarä u notion kau nä kendagio må no nä media andå aya rä andå aya nä maramenya å rä a mareka andå aya twatwarire mbunge tita mareciria nä tå kå ninwo nä kä gä tå maga mwä ciria ithuä tå tireciria ithuä tå ikaraga tå rorete å guo ona nä kä tå rona haha tau nä å kuona må nini wa mũthamaki wa bå rå ri very keen na maå ndå marä ithuä tå renda mairia na å guo iguaga akiuga we nä truthful man nä waiguire å rerire president kå rä a Sagana live on camera å njä re no å ngä å ngä ra må ndå å guo amå rorire akä mwä ra ithuä ithuä kä ra tå thå ire no må ndå ratå henia akä mwä ra atä rä rä na nä kä o wonire atä rä rä nginya witå atå henetie na agatå short change twaugire gatemano one witå rä u koguo rä reke tå tware wega tondå rå rä rä rå rå twakwä ra njä ra nä no ithuä nä tå kå neaga no nawe å gatå twara å rä a twarä kanä rie ngeyå ria nä atä å ngä tå ngä endire ta rå rä rä tiga ta må ndå å rä a endagia interest citå na agathikä rä rio nake ora wä harä a mbere rä nä atå thikagä rä ria tondå konda tå thikagä rä ria ona ithuä tiria kä guo må renda gå tå potirä tondå he kabica ka potirä yo tita nä kå rå mä rä ra tå rarå mä rä ra ngwä re kä rä a gä koretwo gä thiä na mbere kanotion kau kendirio rä tondå kwarä na wä tä kio må nene må no na ta media houses ndikå gweta nyingä citietĩkagia William Ruto no atuĩke president
So already kwari na notion ya tirire andu aya ri tariu mokaga magaturia riu mauti Kenya ni amatongoretie rutu tondu ni mwitikitie atiriri mundu no nginya atongorio ni itanga aria meindo aria mahana no nake ri president witu athire kwi Wanjiku tondu giti thuranagwo ni ona twitaga brokers giti thuranagwo ni Wanjiku ni ugaga ng'ania na Wanjiku ni waugire ni ndiraigua thiete wega haria ndirageria gutwarwo ngoria atiriri Maina andu aria othe me thirikari-inĩ na andu aria me ite-inĩ ri andu acio othe surely gutire mundu wi kanyamu ithuĩ tukoragwo no kwirwo turerwo mutiwe ni twitagia mutiwe ni tugaga aca hau turenda tutubange o tondu ona ithuĩ tukire thirikari-inĩ na twina right ya aikorwo ni twerire mundu witu ithuĩ nduratutwara wega ri niki kingigiria twire wene nduratutwara wega na kiuria ni kiu na ni tumwirite ona niguo deputy amwirire ithuĩ watutwarithia kaundu turona ta tukuhatiririka ithuĩ riu ni turemagwo ni gutwara na nawe tukoiga reke tugicarie njira iriku njira ingi no ndirakuria atiriri ona in fact ona ni agweta PS wa bara PS wa energy CS wa tuginegena tuge atia o tukiuga atire director general wa Kenha bara iria nyingi I mean murenda kuga tunegene niki kugo muri he nafasi ciothe no murembirwo ni wira. That is the point na nikio wiria mwatwiriria atiriri na ndimwite uguo sorry president rekei ndimwire inywe mwaremwo ni ku deliver this andu a Mount Kenya matikamu forgive tondu andu aya ri mena mwihoko munene muno na inywe ni ciraniro iria tweranire na uria turabanga wira inywe na inywe mungigiuka guku muge mutinahota gutwarithia maundu maria twaugire ri na twina andu acio ri mungigwatia ki tari ithuĩ tũngĩremwo nĩ gũthondekera tari twĩna CS wa maĩ tũtirĩ twagĩa CS wa maĩ na tari tũkoragwo tũkĩnegena nĩ maĩ maitũ kuma Mũrang'a magoka gũkũ nĩ ũronire rĩrĩa twetire press conference tũkĩra president witũ ithuĩ tũtirenda chairman ũcio aratũreheire Mũikamba nĩ aratwehereire aratũrehera Karondo tondũ tũtingĩreherwo chairman ũtaumĩte Kiambu kana Mũrang'a na maĩ maumĩte zone ĩyo tũngĩremwo nĩ kwĩbanga na maĩ twĩna CS alicirĩ nĩ rĩ tũkahota kwĩbanga kĩ ũhoro wa maĩ nĩ tukahota guteithia andu aitu na riu ningi tugikinekerwo CS wa maĩ riu nie nani ngarugama ngoiga ino thirikari ti njega na nie ndiramenya ni njikirirwo tubeca tukunjakira irrigation ikuria Kenyona na ikuria Kanjathi ni turakirwo dam ya Irati no hau no tuguthie wega tigai kuona ta turi aritu tondu tutiri aritu na twathurirwo tondu tutiri aritu andu aria in fact andu aria mogire gwitaga tugege ni aria maikarite na kuria bakiugaga ni mundu ni onaga ni ndigataru-ini na nikararika uga hihi gatingirika maĩ maya ti maingi ni kuruta tumaĩ ni ukuruta aria marikire acio nio moire na munyoro ni ungiroria atiriri andu mahetwo maĩ na thitima na barabara ri tiga muremirwo ni kwibanga mungiburi mu aya twikiria tugicokereria na nigetha twiyurie ni tunengeretwo icio then ni kuri undu wikitwo tondu no unengerwo no unengerwo irio hau uguo na gutiri undu raria na mugeni agagiuka agacikora metha-ini agakirwa kiambio kio eno kihumo uriage no tukiume na kunengerwo no gutiri undu urekika njirauri na ni tugicokereria tuguka na ndeto iyo tukiinikiriria ndereti ndugathie kuraihu ni thiini wa KAYU KA RURIRI. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Thabuni wa ushindi kuma Pwani Oil Product ni maharĩrĩirie mwago wa mabingwa wa ushindi kuria tugakorwo tukimemerekia live tugicanjamuka na mzima ni ukeyumeria na nguo ciaku ciina giko cihoro na thabuni wa ushindi uria rutaga giko giothe nguo igathera chua na igatora matuko maingi na thogora wa thabuni wa ushindi ni mwega biu
nĩ mwago wa mabingwa wa ushindi gatatũ tarĩki 23 nĩ kũrĩa Moro. Ushindi iko top. Wewe wikendi ni ya kazi. Beba, wikendi ya kazi wewe, wikendi ya kazi. Wikendi ya kazi. Zima na washe. From 1st August, upgrade to the brand new Super Plus package to enjoy all the Premier League action na much more. Go TV. Love it. Tuko sehemu inajulikana kama Garissa County, haswa hapa panajulikana kama Afueni. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Tatu Foundation. Now we received 1,200 foodstuffs actually, and few water boozers. Yes, so we appreciate and we need more from your end as well. Thank you very much. Wirorere ngucanio ino imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria gakunyitwo geni ro ringi tugithi na mbere na kwaranĩria na ngwiraga ni kwenda na no ti gugitua cira na riu ni gituigani no ruma tiga na kahiu tiga gukanora ni amukohiga muno ni gatemaga mukanori na ningi wanene wa kana muno tamakana kwina ng'aragu ni witunyaga nyama. Okay, leo ni gucira ciĩgiĩ rũrĩrĩ twerwo indo ciothe tukiri nacio ni tuhetwo mai tuhetwo nginya wonjoria tukaheo maundu macio mothe niki maundu we ground ni ura feel thiini wa kirima ni twambitie ku enjoy kana hi nitugweterera thiini wa ground maundu mahana atia mweshimi wa muratha ni tondu no tunengerwo no ramenya kwire njigua acirika kunenganirwo haha cia mai ikihiukio ni PS no ngode tu ni agithirire ndu no unengerwo no nduri na kiria na capacity twina nginya capacity ya kuruta wira ucio manengeretwo tondu no mekwenda mugatirire wira o mundu anengerwo wira ni wane wari wararihwo mucara riu tunoco ni tutuma andu maremwo ni guthie na mbere no nyende kuga atiriri ni tunengeretwo maundu macio nigetha twibange na kwibanga ni atiriri andu acio mekiritwo wabici icio taru hindi twari ku hindi murauga ati twerirwo kimiri thagana riku urauga tweragwo kimiri gatwerirwo ri ndeto icio muheanaga ri in fact cikoragwo opposite uguo muigaga tondu taru andu itu ni magua atiriri ma MP ni muigaga atiriri na andu aya merwo madelive andu ambero twahura thimu makoya tubangane nigetha tumere niki kibataraniti we ni kurwa igwa thirikari irera no guo nerera no mbere ya muthamaki wa bururi twirire andu aya ati nao no mwaka kiria manetwo maneane ona ko ni maraneana bururi mugima ma make sure thimu citu marathikiriria ciothe the 47 counties matuthikiriria wega nigetha matudeliver kiu wamerire matudeliver no menyere mwititwo mukanyitana nigetha muranie ciuria icio na mucokanirie kugo na njira nguhi turageria kuga atiriri akoo ni barabara iria cie kigumo munyoro ri munyoro akaririkania atiriri pia akaririkania atiriri munyoro na President William Ruto na governor Murang'a Kang'ata ni merire andu a Murang'a ati ni magathondeka njira ya Murang'a kugo munyoro ahura thimu
nĩ athikĩrĩrio nigetha mbeca icio akorwo nĩ cierirwo nĩ ikaneanwo rĩ uyu niwe wĩ ground iderivwo nigetha wĩra ũcio ũrutwo and not just about Mount Kenya kũrĩa kũngĩ guothe eranĩire arauga ciĩranĩro icio hingio nigetha ta rĩu tani rĩ no find agĩtĩ kĩa human rep nĩ more social than political tondũ gĩkĩrĩ kĩa affirmative action nĩkĩ tweranĩire twerire andũ tũgeka atĩa niĩ ndoigire atĩrĩrĩ nĩ ngaraindĩra na mental health nĩ ngaraindi na mental health na ngĩthiĩ TV nĩ ngĩaria ũhoro wa mental health na gũgĩkĩa rĩ o tũgege tũtũ twetagwo rĩ gũkĩroka ng'ano nĩ mwaigua andũ a Kiambu mwetwa agũrũki mwetwa na no media ici mũretirwo agũrũki today Nyathona ward na haha Kiambu as we speak now niĩ ndĩna arutani maiyũrĩte kuga have about 7 today makoretwo kũu the whole of this week tondũ nginya mwana kĩoro rathire gwĩcindĩra Mombasa kwao nĩ Nyathona within the last 3 months kwĩyũragĩte anake ũmwe 17 Nyathona kwĩita na mũkanda koguo nĩ tondũ nĩ nderire andũ a Kiambu after covid wĩthĩna ũngĩ ũgũka wa etagwo aki wa mental na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ wathikĩrĩria president nake akauga atĩ on that note akauga atĩrĩrĩ community health volunteers aya makoragwo gũkũ rĩ nĩo mekũhũthĩrwo matirĩ-inagwo nigetha mahote kũruta mawĩra macio ma gũkinyĩra andũ community-inĩ andũ matige kũgĩa na pressure ma mũthemba ũcio koguo niĩ wĩra wakwa nĩ ũrĩkũ niĩ ta wa brother nĩ gũteng'era kũrĩ we rĩu rĩ niĩ ndĩrĩ nao haha a county government ya Kiambu na nĩ ndĩrenda mathome ũhoro wa mental health basics manjie gũthomithia andũ rĩu niĩ rĩ nĩ niĩ nginyĩre ũguo kĩoneki kĩu tweranĩire rĩ president aratwĩra atĩrĩrĩ kinyĩra kĩu weranĩire nĩkĩo kahingia rĩ kinyĩra gwĩ thirikari woyo thiĩ ũkaruti ũrĩa ũreka Munyoro nĩ ũĩ nĩ nderanĩire bara ya Kĩnyona we nĩ ũĩ ya gũthiĩ kuma Kangari gũthiĩ Kĩnyona nĩ ũĩ nĩ nderanĩire Munyoro kinyĩra PS akwĩre barabara ĩyo ĩroka rĩ nigetha ciĩranĩro ici rĩ tũkinyanĩrie rĩu akorwo kũu nĩkuo gwĩtagwo nĩ andũ a media kwĩrwo rĩ na ma nĩ tũkĩrĩtwo guo kinyĩra kĩu werĩire andũ na ũkĩigua ngiuga rĩ niwe wĩkuo tondũ president akĩrĩ wa Mount Kenya rĩu kana tikua kĩinũkaga inyuĩ mũinũkaga kũu rĩ follow us to deliver on the mandate ĩrĩa twaheirwo nĩ andũ that's what we are saying haya ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio rĩu macio tũkũmona kwĩna unity andũ a Kĩrĩma nĩ mũcemanagia nigetha rĩrĩ tondũ nĩ mwaheo wĩra nigetha mũkarute nĩ mwacemania mwacemanĩtie andũ a Kĩrĩma gathingira mwacira ũhoro wĩgiĩ atongoria Kĩrĩma uga ruto nĩ mandainũka mũranga no kingpin githĩ tiguo mũrauga okay nĩ mũcemanagia reke ngwĩre ithuona nĩ tũrĩ group itũ twĩ maũndũ maitũ na maũndũ marĩa twĩkagĩra thĩinĩ ithuĩ tũtingĩũka kũmaanĩka media-inĩ mau nĩ maitũ na nyũmba nini ciragwo ũtukũ ũcio ndarĩkia reke ngwĩre tarĩu rĩrĩa twarĩ na president Kĩgumo na niĩ nĩ ndamũhoire indo ithatũ tondũ twĩ thoko yarũgamĩte ya Kangari twĩ thibitarĩ ya Kĩgumo yarũgamĩte na bara ya kuma Ikũmbĩ gũthiĩ Karinga na ĩkoretwo hingo nĩ iria ciakagwo kinya cia mau na nĩkĩo wa Mũratha aroiga nĩ ithuĩ twagĩrĩire tondũ rĩu kondi amũrikanirie maũndũ mau matatũ nĩgetha ĩtĩkĩre gũka rĩ ndingĩaheirwo mbeca na nĩ ndĩheirwo contractor nĩ ĩrathiĩ na mbere na nĩ ikũrĩka maũndũ mau nĩ mo ithuĩ tũrenda twĩke tondũ niĩ ngĩingĩra gĩtĩ-inĩ he maũndũ marĩa nderanagĩra na tarĩ mũjumbe rĩ nĩ ũrĩ mbeca cia CDF ũkoragwo ũkĩbanga atĩ ithuĩ tũgwĩka nona na icio president ndangĩingĩrĩra in fact ona ũrĩa angĩka rĩ tarĩu nĩ gũtũboostera kĩgĩna kĩu nĩgetha akorwo nĩ bursary tũhote kũheana kũrĩ andũ aingĩ tũhote gwĩka ma project maingĩ no ithuĩ noguo tũngĩka no project ici ingĩ national nĩkĩo ithuĩ tũrenda PS tũgũkinyĩra tondũ tarĩu na PS ũrĩa ũrarĩ wa health ũyũ ũngĩ atanehera nĩ atũrokĩte athiĩte nake Kenya Kĩgumo gũthiĩ kũrora thibitarĩ ĩyo tũrenda na kiugo kĩu nĩ gĩatuĩkire nĩ twarĩrĩirie mũno na kĩagwetwo hana wa Mũratha atĩ kũrĩ andũ maitĩ-inĩ icio maheirwo CSPS nao gũkinyĩra nĩ hinya mũno atĩ rĩu nĩ tuonaga rĩrĩizia gũkinyĩra president na nĩ ndirikanaga Rigathĩ akiuria kũngĩtuĩka atĩa president niĩ nĩ ngũmũkinyĩra niĩ ta Munyoro by the way tondũ na maũndũ mangĩ ngũmwĩrĩra haha thimũ-inĩ na agakwĩra ona nĩ tũgwĩka nona no mũndũ ũrĩa ũragĩrĩire gwĩka maũndũ mau rĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ nĩwe ũtarakinyĩrĩka so nĩkĩo tũigaga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ merwo handũ ha mathĩna mothe ma bũrũri turehagire munene wa bũrũri rĩ na tarĩu ngĩmũhe ũhoro wa maĩ rĩ ingĩkĩmũhe ũhoro wa maĩ atana nĩ ndahũrĩra CS Alice nĩ kuoya thimũ
nĩ ũranyita na hau nĩho gathiaga tukona atiriri ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũbuata maũndũ marĩa tũrenda gwĩkĩrwo akorwo nĩ thitima tarĩu nĩ twarĩtie na Alex kũrĩa ndĩrenda transformer nĩ ndĩrenda niĩ haha na harĩa na harĩa na harĩa na niĩ ndingĩ expect ũrĩa PS wa energy kũndwara rĩ atĩ nĩ cenga tondũ akĩndeithia rĩ akĩrĩ andũ aitũ tũrateithia na nĩkĩo tuoire gĩtĩ na nĩkĩo gĩtĩ-inĩ nake gĩtĩ-inĩ kĩu tondũ kura iria twarehire rĩ ciarĩ nyingĩ na tũkĩheo itĩ so ithuĩ tũtirona tũgĩthiĩ ũru na narrative ya media tondu ni ona ni ndari media riu ni hingo realize uria wekaga wija na wi thiini uria kuri utiganu munene akigwa mundu no uyu tondu ona ni ho ona uyu no exactly yeah ati maundu maria andu marona haria tondu rwacenjia kiraturikio rauga media aca maina maundu maria marandikwo haria na maria riu me reality tariu issue ya micemanio tondu andu moigaga ni sources ndå ndåraiga nä ng'ani å ranjä rä u kä andä ka rä nä å kå hota kwandä ka kiundu kä ritå må no na kå rä andå arä a tarä u rä na rä u nä kå rä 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 ithe må tikä gå tirä handå hatarä gacerå no korwo kå rä o tå cerå twä natuo kå u ä tå tarä twa mwena witå no twaingä rire kä tondå nä kuo kå rega atä a kå rarä a å guo wä kaå ndå karä a ngenda gå ka no gwä ka atä a no kuhenania semusere no semarugire ciama mucere ona to mucere riu ri no mwitwo ni munene wa bururi age kuhe andu ranji kamwe ugwaku maina andu no makugenere umere maume mathie hwaini no nginya matuge na ti ati twathiite kuria mucere tondu ko ni mucere ri no tangiahotire kwirugira mucere gwake kuringana na mbia irio kuhuthira guthie ndaigua munyoro gukirwo andu acio mainukire maria kenu matakire mero mahaimu ni muri mwaria ndie ndaigua ndeto ici ngi ni mera gwatire mari mucere maikena muno makiri ni mauga he kindu kingi mero mainukire nakio mucere ndienda gukwira maina muinukire wainukirwo ni andu amesagana ndiroreire kamera uguo uguo mundu arisagana waingirire kuu mukenya agaia akicomoka uguo na ngeti kwi mundu athire akiri arend na icio mutiaragia atiri icio mutiaragia mwende go maundu no mukauga mugithie riu ri thikiriria tondu riri muheagwo iria murenda kuigua riu icio nicio mwendire kuigua koguo kwari kwega thengia mucere maundu maya mangi andu aitu na tigo uguo na makiinukio na riri uri waigua president uraria na muingi agacoka akamoria atiriri uguo niguo ndamwirire mwena kiuria ni uri waigua kiuria muingi mwena kiuria nuona uguo munyoro akwira ati uhoro wa kigumo amwiraga uguo do you know ni ndingikwira o smartness ura mundu ucio ombitwo naguo mutoini wake no president uguo othe tuigana bunge gutiri mundu tangimo access na thimu yake gutiri mundu tangimo access karugano ka ground yaku uri thiaga uyu ni ekuhurira munyoro amurie kanyamu na ndandari horo ndu kiambu ndagweta kiambu ni ukuigua tari wa interior ya Murang'a ni ekuhurira munyoro amurie karugano kahana handa haria munyoro oigire ti munene oigire munyoro we tugika campaign ri he andu aritie hegi na hau jiris na hau ni wenkiri oguo yani aka make sure atiriri are we still on the right track deputy president ni mure korea tweranire ni kinyirikaga uguo uyu deputy president riu ri truthful man witu ri riu ona ni we truthful man witu truthful man witu ri riu ucio na nyumba 10 eigwe nyumba 10 riu ucio na koragwa nyumba 10 uiga gikikirima andu mataiba kira indo muhuko rutiahuruka andu mekira indo muhuko na mume thina na maturite naguo gaka kahua na macari na iria itariho ithu tutire ndungi turaririria riu truthful man ikaraga guku ground amikite sure inyuothe mwi settled na maundu akinyagira agenda icio tweririe andu even thingwe athia akiroraga agenda ya kahua na macani na iria na macani na iria ndu aragwetire kahua karari horu muno Gibo arasigweta ngai turasigura riu thiko-ini murariganirwo atiriri no murakirora no murariganirwo atiriri murarira atiriri bururi uyu ri turakinyite handu na ni ithue naguo ithuothe turaukinyitie handu ithuothe hatari riu mundu akubremo ithuothe turauroreti uguo na nikuo turathiana nikuo turathiaga tungiaria ma kunyita bururi uyu ucoke to the right direction wira ama no mwaka kwi maundu maingi muno mekuharurwo
kwĩ maũndũ mekweherio njĩra-inĩ kateo cia kahũa nĩ nyamũ ciĩna mĩriku mũno nĩ corruption gũkũ nĩ deep rooted gũkinya gũtema mĩri ĩyo nĩgetha yehere no mwaka turuthi fumeni arute unyere wothe uthire na maino menyete rĩu policies rĩ taru reforms cia kahũa na ciĩkuo rĩ nĩ mawatho no horo wa gucenjia watho ni horo koragwo wĩ mũritũ mũno tondu no nginya ũgere kinya public participation andu metikire tondu rĩu tũrealizete maũndũ maingĩ matwaragwo igoti-inĩ marĩa wonaga ũkia mtata magĩtinda makiuga maingĩ matwaragwo based on public participation nĩ mũgũthondeka watho mwega mũno ũke bunge ũhĩtũkio mũndũ agathiĩ igoti-inĩ akũiga mũingĩ ndũrĩrio nĩ tũrenda kuona define tũrenda define ona nĩ ngoragwo committee ĩngĩtagwo delegated legislation ĩno ya mawatho twĩrwo public no atĩ nĩ andũ aigana mangĩ form public participation tondu nĩ ũgũthiĩ ũgakora andũ makoiga ĩhĩ acio matiarĩ aiganu nĩ aiganu tondu rĩu ningĩ ndũngĩgĩta andũ othe milioni 50 mũkĩmera ĩhĩ twei mawoni nĩ gũthiĩ na kĩ na region so nĩ gũhoro gũthiĩ public participation ũke bunge ũgere committee ya delegated legislation ũingĩre chambers assembly ũhĩtũkio na ũndũ wothe ningĩ ũrahutania na counties ũtwarwo senate ũkahĩtũkio nakũu so ti ũndũ mũhũthũ secondly cartels iria ikoretwo igĩtindĩkana na kahũa by the way nĩ andũ makoretwo na mĩrimĩriku mũno makeyenjera atĩ kũmeheria ti ũndũ mũhũthũ na no nginya nayo thirikari ĩno ĩrũmĩke nĩ yuge ithuĩ nĩ tũkũmeheria twambe tũmeherie rĩu tugage reforms icio cigĩũka na nĩkĩo ũrona rĩu tarĩu rĩrĩa kũrarĩ exchange nĩ yahingwo tũtirendia kahũa gaikarĩte gũkũ andũ othe rĩu ona ithĩi nyingĩ ona itirathĩa rĩu tondũ kahũa gakĩiyũire thito na waici rĩ ti waya rĩu kwĩna mathĩna maingĩ mũno no twĩna ma thirikari ĩno itũ nĩ gũtindĩka thank you nĩ wega nĩ tondũ mahinda ti gũthiĩ na mbere Mheshimiwa Mũratha ndagĩka ĩmwe twinĩkĩrĩrie budget itu ya mbere nĩ hĩndĩ tũramerutithia wĩra koguo mathirĩ marĩa tũrarĩha na maũndũ marĩa tũrĩhĩte maũndũ macio mothe maraumire kuma budget ĩrĩa yarĩ ya Azimio tũkĩte tũrĩkĩtie rekei tũcokie ciũria citũ kuma next year tũmũcokerie rĩu ningĩ tũmũhe mwaka ũngĩ ũmwe ti mũtũhe mwaka ona hatirĩ kĩndũ mũratũhe to mũikara bũrũri ũyũ you are part of this country na mũrĩ andũ athomu na nĩ mũĩ budget rĩu itũ ĩrĩa tũkwanjia nayo ya thaa ici ya kũmenya ĩkũgera haha na yumire harĩa na ĩtonyere harĩa nĩ mũramenya nĩ hĩndĩ tũrahĩtũkirie ya mbere koguo kuma next year mũgatũria ciũria citũ no mwaka ũcio ti kuga nĩ wathira ũguo twakinya mwaka ũcio tũthiĩ tũcokie ciũria iria citũkoniĩ na maũndũ marĩa me maitũ na nĩgetha twakinya 27 mũgatwĩta haha mũtũrie mwatwĩra nĩ mũkũnderiva mwĩkĩte atĩa no as we have said ithuothe nĩ tũĩ onawe wĩ mũira atĩ maũndũ marĩa marathiaga na mbere bũrũri ũyũ ko nĩ mũtũthiĩte na mbere tũngĩrĩ andũ oru mũno no mwaka tũngĩrarũgamire twĩyũria atĩrĩrĩ tũrorete naku na rĩu ũguo nĩguo ithuĩ tũrekire nĩgetha tũheo direction tũmenye kũrĩa tũrathiĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ mũmenyithie andũ a Kenya na mũmere atĩ andũ arĩa mathurirwo are equal to the task and we are on top of the game na nĩ tũkũdeliver na 27 nĩ tũgaikara haha tũmwĩre this is what we said and we have delivered mũndũ akagĩrwo nyũmba na mĩtĩ ĩrĩa tuĩrĩire ĩrĩa mũgũtua nĩyo tũkamwakĩra nayo twĩra mĩaka ĩtatũ Mheshimiwa Mũthero thank you Maina niĩ no kwĩra andũ aitũ kũrĩa Kĩgumo nĩ tũigire nĩ tũkwambia project nĩ twambĩrĩirie cukuru wa Mairĩ na tamu ĩno ĩngĩ nĩ tũrambĩrĩria cukuru nyingĩ nĩ twakĩte bara cigana ũna na ndĩmerĩre ithuĩ tũgũthiĩ na mũtaratara ũrĩa twabangire thibitarĩ itũ ya Kĩgumo nderirwo nĩ contractor by mweri wa kenda ĩyo nĩ gũkorwo ĩ thiru ũguo mathĩna marĩa tũkoretwo namo ma thibitarĩ mau nĩ mekwamba tweherere na president nĩ anjĩrĩire equipment so no gũthiĩ ngĩbuataga equipment icio nĩgetha thibitarĩ ĩkorwo ĩ fully equipped tondũ tũragia thibitarĩ kũgiria andũ rĩu a Kĩgumo matigacoke gũthiĩ Maragwa na Mũrang'a thoko ya Kangare nayo ndĩmere ĩyo nĩ njũĩ nĩ kũrĩka ya Mũthithi tũtindĩkĩte mũno ũguo niĩ ona ngĩaria nĩ ndĩrona maũndũ twĩkĩte maingĩ mũno na thirikari itũ ndĩkomete kĩrĩa ingĩhoya na niĩ nĩ njĩraga andũ nĩ tũhoere thirikari itũ president witũ tondũ mbara nĩ nene na twĩ hĩndĩ tũrahunjĩirio tũrerwo rĩrĩa kwarĩ na makũmbĩ Jesũ na araika ake etoro araika nĩ mamũkĩririe arutwo ake makĩmũria kaĩ ũkomire na nĩtũgũthira amoririe kaĩ mũtarĩ faith kaĩ mũtetĩkĩtie ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie thirikari ĩno itũ nĩ gũtũtwara harĩa twagĩrĩire gũthiĩ na twĩna wĩtĩkio ũcio tondũ president ũrĩa witũ nĩ tũĩ onaguo kaihuhũkanio ici iroka we no ekũrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa twaugire ya gũteithia Wanjikũ na gũtigĩrĩra nĩ twamwĩkĩra ciringi mũhuko ngatho cia mwanya nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na kwaranĩria ũguo twaranĩria ũmũthĩ
na ujita ujuria jenda ya nakia kia bu na jogi ujita ujurie ndiraronchire campaign ya mama boys mashinani nigetha twirane tureka atia mwendagie maundu ta macio mukona tugicokia dignity ya mwanake nigetha mutio gutinda ukia hau ndureka na nduratwira tiyo tutamu gitwira hau tugege tumenya ni turariukia na kiaitu tumacokerie muo tumacokerie dignity tumahe wira kuri affordable housing mahote kuruta wira ku macokia rume ni turaka tugweterera Thank you muno makiria ni tondu wa mahinda ria ritietagira muthamaki hau tugukorwo tugitirihira na nigetha tuthie mwena uyu ungi tukorwo tugikigaria na ndeto ino yege mainie maundu mano ma kimucie no akigua ni twakirwo nginya horo wigi bao Sharod riu ni tugukorwo tukiaria nginya horo wigi andu aria me mucie nao ri ungigia na mutumia subu ungika ati ungigia na muthuri subu kichwa ni ati ungika na ikereka riri rigi Kenyambe nyonia heshimiwa Murango tawdia kinyire daga na twarira wa brother nitokwaria bana